Igotha inene oro rĩngĩ nĩ rĩrĩkĩtie gũkora Bishop Ben wa kanitha wa JCM thutha wake gũkorwo akĩrwo eyeherie ta Bishop mũnene wa kanitha ũcio wake, kuona nĩ aracambithia Jesu o ũndũ ũmwe na kanitha wa Mwathani, ũkuona Bishop ndangĩanĩkania na maũndũ megiĩ kuma nja wa kĩhiko na mũtumia kana maũndũ megiĩ kĩmwĩrĩ, acoke age kũhoya mũhera gũkũ mũingĩ-inĩ, necirie nĩ egũthiĩ na mbere gũkorwo akĩhunjia Jesu kaĩ gũtakĩrĩ ũndũ agĩkĩte. Itanakũmenyithia kũrĩa mĩario ĩno ĩrĩkĩtie kuma, na makĩria nguonie mĩario ĩno ĩkĩrĩ yothe ũrĩa kũragĩtuĩka na ũrĩa Bishop Ben ahota gũkorwo agĩkora haceke, niĩ no ngwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno mũno makĩria wĩtĩkĩre ũkorwo ũgĩgĩsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, na ndũgakĩriganĩrwo gũkorwo ũkĩhihinya gakengera nĩguo kamũkagĩra mohoro ũkĩrĩ wa mbere hĩndĩ ciothe rĩrĩa twakorwo tũgĩgwĩkĩrĩra marĩa marathiĩ na mbere gũkorwo makĩhanĩka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. O rĩrĩ Bishop Ben athiĩte na mbere gũkorwo akĩhunjia Jesu na kuonania ndaragũagũa ona thengia wake gũkĩanĩkwo nĩ Dama wa Mobile Spears, mũhunjia ũmwe ũĩkaine ta Reverend Tony Kiama wa kanitha wa River of God, nĩ arĩkĩtie kwĩyumĩria ategwĩtigĩra na agakorwo agĩũkĩrĩra Bishop Ben o ũndũ ũmwe na Bishop Harrison Ng'ang'a ũrĩa watigire kĩengei Bishop, harĩa Pastor Tony augĩte ategwĩtigĩra atĩ Bishop Harrison Ng'ang'a nĩ agũithirie kanitha agĩa biũ nĩ gũkunũra Bishop Ben atamenyete mĩthiĩre yake wega, kuona Bishop Ben kana kĩengei nĩ arĩkĩtie kũhumba kanitha gĩconoko kĩnene mbere ya andũ. Nĩ atũmĩte Jesu akorwo agĩcamba na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na makĩria Jesu akanyararwo nĩ ũndũ wa kĩengei na gwĩkĩra kĩronda ciumbĩ Bishop ũrĩa wamũtuire Bishop ndamũtarĩte wega, kuona ndũngĩanĩkanio na ihĩtia rĩa gũtharia wĩ Bishop wage kuonania ũkĩrĩ cori mũno kũrĩ mũingĩ, na ũtue atĩ ũcio nĩ ũndũ wa kawaida na ũcoke kĩgongona-inĩ atĩ ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtungatĩra Ngai. Pastor ũyũ akauga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo akĩrĩ mwĩhia, na Ngai nĩ ohagĩra mehia na akahe mũndũ kanya ga kerĩ ũngĩkĩonia Ngai atĩ nĩ ũherete. No tondũ Bishop Ben ndakĩonanĩtie kũhera gwake, abataire akorwo akĩeherera gĩturwa kĩu gĩake kĩa ũbishofu thĩinĩ wa kanitha wake wa JCM, na akorwo akĩhe mũndũ ũngĩ ambia atongorie kanitha wake gwa kahinda. Nake kĩengei mena Bishofu ti Harrison Ng'ang'a ũyũ wamũkunũrire nĩguo atuĩke bishofu, makorwo magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ makahoe mũhera kũrĩ Ngai ũrĩa matungataga. Pastor ũyũ agakuoti vasi ĩno ya Bible ĩrĩa nĩ 1 Timothy 3 kwanjia mũhari wa mbere nginyagia wa gatano, harĩa yugĩte maũndũ marĩa Bishop Ben abataire kwamba gũkorwo agĩkĩhingia nĩguo tuo Bishop nĩ Bishop Harrison Ng'ang'a. Ĩndĩ Bishop Harrison Ng'ang'a ndoire maũndũ maya noritũ? Nĩ ngũkuoti ũrĩa Bibilia ĩkiugĩte, ũhoro ũyũ nĩ wa matĩ, mũndũ angĩenda gũtuo mũrori wa maũndũ ma kanitha nĩ arirĩirie wĩra mwega mũno mũno. Mũrori wa maũndũ ma kanitha no mũhaka atuĩke mũndũ ũtarĩ na ũcuke, akorwo mũthuri wa mũtumia ũmwe, mũndũ wĩnyitaga maũndũ-inĩ ma mwĩrĩ, mũndũ mũgĩ wĩna mĩthiĩre mĩega, mũndũ ũnyitaga ũgeni andũ gwake mũciĩ, mũndũ ũngĩhota kũrutana, mũndũ ũtendete ũrĩu kana haro, no nĩ mũkirĩrĩria na mwendi thayũ, na ũtendete mbeca mũno. Mũrori wa maũndũ ma kanitha no mũhaka akorwo ahotete kũrora mũciĩ wake wega, na akahota gũtũma ciana ciake imwathĩkagĩre itakĩrĩ na itherũ, amu mũndũ angĩkorwo ndarahota gũthondeka mũciĩ wake rĩ, angĩhota atĩa kũrora kanitha wa Ngai atĩa? Mũtongoria wa kanitha ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ mwerũ wĩtĩkio-inĩ, amu ahota kũgĩa na mwĩtĩo mũingĩ atuĩrwo ta ũrĩa Ngoma ekirwo, no mũhaka akorwo mũndũ ũhetwo gĩtĩo nĩ andũ arĩa matarĩ a kanitha nĩguo ndakae gũcambio kana agwe mũtego-inĩ
wa ngoma. Mialieno ya pastor oyo nitumite guko ngenda-ini gukorwo giakana mwaki kuona aria maranyita mbaru Bishop Ben ni marikitie gukorwo magiukirira pastor oyo na njira nene guko na aria marakiona Bishop Ben ndaragithie uria mundu wa Ngai agithiaga magakorwo makira pastor oyo ni akirikitie gwika wega na gukimwira ma kuona ma ni gituraga na nie nigo gikuti andu aigana ona uria maragikiuga thutha wa gukorwo makiona mialieno ya pastor Tony kuri Bishop Ben ta uyu akaruta woni wake na agakiuga ati no one is perfect, it is only God that can judge our hearts, our callings are different. JCM all the way, my bishop, continue touching the hearts of people, and by doing that you are touching the heart of God, and that's why a favor will always follow you. The battle belongs to God. Compassion all the way, let my bishop be. Uyu nake akanyita mialio iyo ya pastor ucio mbaru na agakorwo akiuga serving God requires sobriety and high level of maturity. To be a little bishop is a calling beyond reproach. When people see you and your action, they should see a reciprocate of Christ and his way. The church main law is to lead people to God and humility, not jokes, comedy, and opulence. Kiama is very right. Uyu nake agakorwo akira pastor Tony Kiama ucio niwe Ngai niwe wetire Bishop Ben, kwani huyo Kiama how holy is he, kuona tawi kwa jicho la mwingine na haoni gogo kwa jicho lake. Nimeshangaa kuona mchungaji akiongea sifa haji vita za kiroho. Uyu nake akauga ategwitigira ati people don't go to Kiegei church because he is a good preacher. No, fungua kanisa, tell people kuna uga ya bure with this economy, kanisa yako itaja. Otherwise, nothing spiritual you can get from Kiegei's church. He doesn't have a church, it is a comedy hall. Uyu nake akarugama na Bishop Ben na gakorwo akiuga wega ta wega ati Bishop Ben, JCM church for life, we respect you and honor you. God choose you to us. We don't care what people are saying, but what God is saying, the favor you carry is a blessing to anyone who come across you. Mafuta hauheshimo hayawezi kubariki. Uyu nake ona Pastor Tony akiuga ati Bishop Harrison Ng'ang'a ni arikitie kugeithia kanithani kwamura Bishop Ben na kigakorwo akiruta woni wake na agakiuga since Kiegei was not nurtured by Harrison Ng'ang'a, common sense required for Harrison to inquire from AIPCA fellowship why they declined to ordain him. It is interesting that the same accusation were the same reasons that his former fathers declined. Harrison, repent and discern before you pour the oil. Uyu nake akoiga wega ta wega ati he is very right, but our problem is defending sin and glorifying it. The person who ordained him should take action. Uyu nake atekwerera mwena umwe kana uria ungi agakorwo akiuga wega ta wega ati when did we become judges? As you are called, he is also called, and everybody will be accountable. Rekei igano na thawani ikuranire mwene ni agoka gushagurania. Wacheni tufanya kile tulitiwa, tuache hizi vita mingi hazina maana na mazao. I don't advocate what he is doing, but one day, soon and very soon, he will stand before God and he will be questioned, and you too, you will stand before God. Hapo hutasema bishop alituaibisha, but utapeana hesabu.